Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ngĩkwamũkĩra nĩ ngwenda ngwamũkĩre na gĩtĩo na ngũririkanie atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi na mũthenya ũmũthĩ nĩ ngwenda tũrore ũhoro wĩgiĩ wound care kana kũrora kĩronda na kana gũkĩmenyerera. Ta rĩngĩ no ũkorwo nĩ ũrarigitwo thibitarĩ, nĩ ũthiaga dressing kana kĩndũ gĩothe na ũririkane kĩronda hita rĩngĩ no gĩkorwo kiumanĩte na ũndũ oro wothe. Nĩ kũrĩ andũ me ironda cia breast cancer, nĩ kũrĩ andũ hita rĩngĩ nĩ gũthĩnjwo athĩnjirwo kana surgical wounds, ona kana hita rĩngĩ kĩronda gĩa cukari. No ũkũrora atĩa kĩronda gĩkĩ? Reke Nurse Mũrĩithi atũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ basic care ya ironda. Mũthikĩrĩria wa Inooro, ũmũthĩ nĩ ngwenda twarĩrĩrie ũhoro wa topic igĩrĩ. Cierĩ nĩ iria tũkwarĩrĩria ũhoro wa wound care. Topic ya mbere nĩ basic wound care kana kĩronda gĩa kawaida. Basic wound care nĩ kuuga atĩa? Basic wound care nĩ kuuga mũndũ nĩ atemwo handũ na nĩ kũrĩithio kũrĩithagia kana no wagurara na kĩrĩa kĩathiĩ na mbere no ngothi nĩ yatinuka handũ. Rĩrĩa ngothi yaku yatinuka nĩrĩo tũkaga tũgwĩka kĩndũ gĩtagwo basic wound care. Nĩ gũthambia kĩronda kĩu na twĩkĩre ka elastoplast na twĩkĩre tũũthi twĩrĩ na tuohe na bandage, na thutha wa thikũ ya mbere, thikũ ya kerĩ, thikũ ya gatatũ, ya kana, ya gatano, kĩronda kĩu nĩ gĩbatairwo nĩ gũkorwo kĩhingĩte. Kĩronda kĩu kĩngĩkorwo gĩtahingĩte kĩnine wiki ya mbere na ya kerĩ na kĩhone na wiki ya gatatũ, ĩyo nĩ basic wound care na kĩronda kĩu nĩ gĩgũkorwo kĩhonete na mũndũ agatigwo na scar kana atarĩ na kĩrema. No rĩrĩa tuoka twarĩrĩria ũhoro wa advanced wound care. Advanced wound care nĩ kuuga kĩronda gĩkĩ kĩrĩa tũrathondeka twambia kũgĩa na advanced wound care. Nĩrĩo twambagia kuuga kĩronda kĩu no nginya kĩambe gĩkwo kĩndũ gĩtagwo assessment. Assessment nĩ kũrora kĩronda gĩkĩ kĩna maĩ maigana atĩa, kĩna mahira maigana atĩa, kĩrikĩte nginya ha. Kĩronda gĩkĩ nĩ gĩkagwo kĩndũ gĩtagwo staging. Staging nĩ kuuga kĩronda kĩu nĩ kĩhĩtũkĩte either the first layer, the second layer, the third layer na nginya gĩgakinya the fourth layer. Kĩronda kĩu nĩ kĩgĩte na ihĩndĩ. Rĩrĩa tuoka advanced wound care nĩ tũroraga kĩronda gĩkĩ rĩ kĩrehetwo nĩ kĩĩ, na nĩ tũgũcoka twarĩrĩrie mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ ngũmwĩra ũhoro wa ironda na ironda mĩthemba na mĩthemba. Rĩrĩa tuoka advanced wound care tihũthagĩra, nĩ twĩkaga kĩronda kĩu nĩ gĩthĩnjagwo, kĩronda kĩu nĩ gĩkagwo kĩndũ gĩtagwo primary and secondary intention, nĩ gĩtumagwo kuma na thĩinĩ gĩgĩũkaga na igũrũ. Kĩronda gĩkĩ nĩ kĩhũthagĩra ndawa special cia kweheria kĩndũ gĩtagwo biofilm, kana rĩrĩa mũndũ ekĩrĩte kĩronda antibiotic kwa kahinda karaihu mũno gĩkagĩa na resistance. Kĩronda gĩkĩ gĩoka advanced wound care nĩ tũhũthagĩra macini ta cia gwĩkĩra vacuum, ĩkahotaga kũgucia mahira na gũcokanĩrĩria tissues na kuongerera mĩthenya ya kĩronda ya kũhingana na kũrehe tissue njerũ, nĩyo twĩtaga negative wound pressure therapy. Na o hau nĩ tuonaga kĩronda gĩkorwo gĩikarĩte kahinda karaihu mũno na gĩtirĩ na oxygen, kĩronda kĩu nĩ gĩtwaragwo gĩgekĩrwo macini-inĩ ĩtagwo hyperbaric oxygen therapy chamber. Kĩronda kĩu gĩgĩkorwo bado nĩ kĩna thĩna mũingĩ mũno, nĩ tũkaga twetha kĩndũ gĩtagwo mechanical dressing and mechanical suturing. Nĩ kuuga nĩ tũgũthiĩ theatre twagĩthĩnja kĩronda gĩkĩ na tũgagĩethera flap surgery na tũgagĩethera ngothi kuma o hau mwena-inĩ wa kĩronda gĩkĩ. Ũmũthĩ tũgũtĩria hau, nĩ tũgũcoka mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ ngũmũtarĩria ũhoro wa advanced wound care na maũndũ marĩa mangĩ tũgĩkaga nĩgetha kĩronda gĩkĩ mũrĩigane kĩambĩrĩra harĩ kĩronda gĩkĩ gĩkorwo kĩna solution ya kũhona. Ũhoro nĩ wa wĩigua na nĩ ngwĩraga kaingĩ ũngĩona atĩ he handũ ũtaraithĩria ĩtĩkĩra gũthiĩ thibitarĩ, nginya dispensary ĩyo ĩ hakuhĩ hanyu nja ndũkanamĩire. Yaga gũgũteithia kana ũkore ndagĩtarĩ ũgũgwĩkĩra ka first aid oro hau, ona kana ũndũ egũgwĩkĩra kamũira ũkinye thibitarĩ nene ũkorwo nĩ wahonokia muoyo waku. Wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na ũtonga mũnene ũgacokagĩria Ngai ngatho. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ugima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega.